Na ũguo njugire nyeni ici ciĩna kĩndũ gĩtagwo micronutrients ta vitamin, especially vitamin C. Nĩ nyamũ ũngĩkĩra kĩrĩa ũguo wekĩra mwaki-inĩ gĩgathiĩ. Koguo na nyanya nĩ cirĩ vitamin C, nĩ cirĩ vitamin A, na of course nyanya ũngĩ he kamwaki karĩa kagĩrĩirwo ĩrugwo nako nĩgetha vitamin A ĩyo ĩkorwo ĩkĩoneka kĩrĩa mwĩrĩ-inĩ. Koguo to nyeni ciothe, of course njugire nĩ ta ndagĩka 4 kana 5. Nyeni ĩyo warĩa ũkaigua ĩrĩ o green wamĩrora. Ah, ti nyeni ĩhĩte nginya ĩgatuĩka ĩkaga rangi. Tondũ andũ aitũ marugaga nyeni nginya ndũngĩhota gũcirora igatuĩka brown ciuma cia green. Nyeni wagĩrĩirwo ũkĩrĩa nĩ ũraigua nginya nĩ kĩndũ ũrakaria tarĩ karati ũguo somehow, nĩ ũndũ wa kũ make sure madini macio na vitamin icio citikũra. Koguo he nyeni iria ũngĩrĩa ta salad, ona nginya karati ĩyo no ũmĩngirĩte ũguo ũkamĩrĩa ũguo, ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩega. Yes. Haya, wauga harĩ handũ ndĩrenda gũcoka thutha, atĩ wauga irio ciothe tũrarĩa itikagage nyeni. Ta thathaũra hau makĩria na ũtarĩrie mũthikĩrĩria makĩria. Ĩ, haha nĩ kũmaanisha atĩ Jeff, kuma rĩrĩa okorwo nĩ rũcinĩ no nginya ũrĩe nyeni, na nyeni ici to nginya ikorwo, no ũkorwo ta rĩngĩ nyeni ũrarugĩte ira citinathira, na ti ũru gũcirĩa rũcinĩ, citingĩkorwo cithũkĩte, bata ũkorwo nĩ wacicamũkia wega na nĩ waciĩkĩra mwaki-inĩ wega. Na ningĩ ũngĩkorwo nĩ ta thaa 4 ũguo rĩ, no ũkorwo ũkarĩa kĩndũ ta salad, vegetable salad. No ũrĩe kĩndũ ta rĩu gĩtukanĩtio karati icio cigatinangio igekĩrwo tũkĩrĩa tũnyanya, cigatinangio na igekĩrwo ka avocado hau thĩiniĩ, na indo ta icio iria ciagĩrĩirwo ũgakorwo na ngonjeti ũguo. He indo iria ũngĩrĩa kana cucumber no ũrĩe nacio, ũgakorwo ũrarĩa kĩndũ gĩtagwo salad. No rĩrĩa waciruga, at least nĩ kũringana na ndagĩka iria waruga rĩ, nĩ iteaga nĩ iteaga nutrient icio. Koguo no nginya mũthikĩrĩria amenye nyeni cirĩagwo anytime. O harĩa ũthiaga ũkauga atĩ waigua hanini no gacai, handũ ha gacai werĩa nyeni. Tareke twambe nĩ twarahũka nyeni, tondũ rĩu mũndũ ararigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nyeni koguo nguoya hiũhie kana Ceceni hakuhĩ nawe.